riu kuma haha uthi nginya next year tugathurana sacrifice ireke ni hindi gukorwo ikirutwo na ndui no kurutwo sacrifice we ndui kana we ni ndingihotwo ni kira kono ndirakwenda no ria uthikiririe ni mundu who knows no na he gitirifu twagia airitu itu moragirwo itago ya BM what ya BNB around 2023 2024 ohoro cio iho ndutha ici nduri kuo muno niki moragwo no niki gwathiaga ni gucokia ngatho thutha handu kuheo ite ndakuria mundu urahurire thimu anjita matina evangelist matina nimesoma evangelist matina riu Martini mutumia ucio ni mwarimu Ngaire Saimore angiona thwariga ihutu ri ni amiheaga nyeki tondu ni nyingi uguo nyamu icio ciri ya nyeki tire mathina muruthi ungihuta niki Ngai ekaga auhea thwariga haya Ngaire no arehe thwariga yuke ciarire haha na akimenyaga thwariga ino iraciara ri ni muruthi uyu arahe irio who to blame kiria andu marateng'erania nakio ri ni tutige guteng'erania nakio nigetha murango waku hinguke Saimore ta huruka uthikiririe thauti ya Ngai iyo ni message iria ndi nayo muthe niguo huruka uthikiririe thauti ya Ngai. Yes, ni ndamunyita gani erori itu kuria guothe muri ni ndi mwega muno maritwa makwa ngeto Simon K na ni ngenete muno na ngagicokeria Ngai ngatho ni kuhe muoyo kuhe ugima wa mwiri na kuhe ihinda ringi so mwi karibu muno muthenya wa umuthi na itana githii mutitikire ndi mugwetere maundu maigana ona kana ngirihe thiri kuriha thiri wa Skymo Creative Training Institute ni thukuru accredited TVET accredited na wina mathomo ma mithemba mingi ungenda School of Business, School of IT, School of Engineering maundu macio mothe twina muguku na to mention but a few twina indo ta ICT cyber security, ethical hacking juga indo ta web design and web development maundu megie phone repair and laptop repair ucio ni mwena wa ICT. Then tuthie mwena wa business twina indo ta no icio ni guthoma ketwambe tuthie mwena wa media twina film and media production, journalism, content creation maundu macio mothe twina indo ta electrical engineering, electrical installation maundu megie thitima installation, plumbing, solar installation, CCTV installation, twina building and constructions, automotive engineering, fashion and design mwena wa fashion twathie twina maundu macio mothe anyway ndore ndenda gukwira ni atiriri maundu mothe maria wi makoragwo me thiini wa thukuru twina muguku na twi registered ugu mwana waku angenda kana we hihi ungenda gwika certificate, diploma kana short course no tucerere na turathie tukintroduce maundu mangi taru ni twenda kuhanga maundu ma languages, sign language tukoragwo twina cio guku tukoragwo na irathi physical na online. Then students me online marathoma online. Then a student ya GAF mwiritu urajirire ni ikarite GAF ndio kana ikarite miligana urajirire we agiuka arenda agakorwo na hihi ga certificate gake kana ka diploma gake ndina nginya student we Germany na agithomaga ni athomaga utuku mathaa manini. Ndina student ingi muno nginya Dubai aria marathoma online through online tukoragwo na arimu itu kana trainers itu ni magereire ikiro ciothe he thukuru njigua mathiaga makiuga twiragwo no nginya akorwe na pedagogy ni ndimenyanagia ru maundu macio no nio mamenyaga agikorwo ndakiri nayo ndagirwo ni gukorwo agifundithio uguo ni mwarimu arafundithia mwana na njirire yagirire na undu ucio ungi ni ndimwiraga thukuru no itu tumigite muthingi-ini wa gikristiano nogo niguo twi nona ni tuhoyaga na ngahoya ngera Ngai mwana wothe ukugerera thukuru ino tondu andu manathoma na makauma magatamak ndegetekire ciana icio citamak mundu akonaga handu hake ha kwinyitirira no na ithu tungikorwo twina uteithio wothe ni he student iganona nirifaite aria mekite taru kothi cia media, videography, photography, film tondu ngiriona andu marutaga mawira ta maya makwa ndina ciana makiria na 10 ndana rifa kundu wethu heo wira hau
tondu ringi mundu ni akuhurira agakuria saimo we na student urikitie maundu ta macio uguo ni tuhoyaga Ngai na tuka make sure haria twahota ni twamanyitirira. Undu wa keri kwenderie mbroti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndina mugunda ndinaguo ndakugweteire like 3, 4 or 5 months ago, na ngiamba kurugama ngiamba gutigana naguo tondu ni twari na migunda ingi twendagia mwena wa Kithioko. Mugunda uyu wi thiini wa county twetaga ya Kajiado County, wi Emali aria moi Emali e Mombasa Road, mukuingira njira ya guthie Roitogito. Kuma hau ni uguthie kindu ndagika 20 kana 30 handu hakoragwo na githii gia thimiti haria mbere. Wakinya utanakinya githii-ini kiu wingire mwena waku urio uthie kindu ndagika 5. Mugunda ucio wina hau na turawendia in terms of eka na hindi ĩngĩ tondu ni ndakwirite eka imwe ni ngukwenderia 500,000 aria monire ri he mathabu turekire twina director tureka logistics shito na turona ona tondu inyu ni mukoretwo mukiinvest na ithuĩ muno ri no tugerie gu consider bei iyo tumwenderie ciringi 400,000 mundu uria ukugura cash 400,000 Kenya shillings. Imagine mugunda eka imwe ciringi 400,000 duka niro na wega na mundu uri ukienda kugura hihi na installment ni 450 wigire deposit ya 100,000 mbeca icio ingi urihe na mieri 6. This is a very huge opportunity kundu kwega ni ukurima Kajiado County na wagithie na hau mbere ni guthie ugathie Kimana ugathie Roitogito uguo ni kundu kwega muno andu marimaga naku ni njui no ngirora online ukuona uri andu marimaga miena iyo na ni undu wohoro makiria no gitunyite na namba eno 0715 999909 kana 0724333313 na tuli na broti cio ingi ciana guku Kithioko cia 180 ona na kuwenda mugunda eka imwe eka 2 eka 3 eka 10 eka 50 mugunda wothe ungienda tuhurire thimu ni tugukorwo twina migunda mingi muno by the kwanza na guku mwena wa Kithioko, so tukinyira na namba icio cia thimu. Yes, hello guys, how are you doing? By ritwa makwa Saimo K na twi haha muthenya wa muthe na Evangelist Martin Ndungu. Yes, and we also have our producer unaitwa nani? Anaitwa Wanita. Yeah, yes, she's one of our students. Naona leo ma producer maitwa ni matwikite Geithia. Oh, ni shira kwa shia bulini here. Ni ma tuna record Okay. Yes, twambe tucokie ngatho. Asante Baba thiini wa ritwa ria Jesu nituoka mbere yaku hwainĩ wa ũmũthĩ. This day as we do whatever we are doing this time, be in our midst, my Redeemer Jesus Christ, our Redeemer. Let your will be done. Roho Mtakatifu, speak through our tongues with Mr. Simon. We dedicate ourselves before you and I cover each and every one ambaye anasikiza na damu yako Yesu Kristo. Let your will be done in our midst and in our nation, and whoever ambaye anasikiza Mwenyezi Mungu mbariki. Thank you for this day that you have given unto us. The peace ambayo umetupea kama wa Kenya. In Jesus name. Amen. Video mahali inaenda. Baba bariki kila mmoja. In Jesus mighty name tumeomba na kuamini. Amen. Taambia wapunguze volume ama ufunge. Mehika. Sawa. Okay, thank you. Kuhana ate? Ni ndio kuwega. Na ni ndio na urue. Niko mzima. Le mwaka tucemanagia uguo. No na ni ndoraga ngona ndire na wira ungi hwaini ri. Ngorigo riu Evangelist na igwa hea kirira kiega ri guikaroro uguo. That's good. Tuna shukuru no irathio wega. Madakwira. Mungu ni mwema. Riu ri ndikuo. Na andu ni marahurira thimu he mutumia wahurira thimu haha turahoire baba wakana na miaka na itekitu ndarathiaga message iyo na haha thimu-inĩ ringi nitwiragwo rimwe nitwaragia muthuri ucio ndarathiaga guthi na maguru heigo wanaigua ngiuga muthuri uheana mikanda kundu endaga kuhewa gathia kaheane mikanda mikanda aheaga andu endaga guthi gicagi-ri ya kuhe andu mohe mburi na kuu mĩciĩ-inĩ muthuri ucio ri ngimuhoera ndamuhoera ndathiaga turaga thumbũragwo nĩ magũrũ na macopu ndarakĩhonire we aumire mũciĩ thaa 10 cia ũtukũ atĩ maĩ mokĩrire makwa nĩ ahingũrire athikũ
Like komi do ke imagine ate athire kwa mundu murata wake riu na ku gicagi handu atikire 2 hours agigakinya tika ni 2 hours tika igwe good morning ndiyo kwega Jesu ni amenyereire ndikirire wega ikomi so mami thaa icio komari kwa brother uria pastor wa no ona kwa my brother uria ndakwiraga ndathiaga aturaga ari murwaru ndarathiaga nginya gucera handu wakikonda ikaithano nditikira guthira wakuga we ndikwenda kurigiria kuguru guku ndendaga guthii so iyo ni yatumake tondu ndendaga guthii mwithikiri ndari atorithia ringi ndaretikira ona kumagara handu haraihu hau my brother ni handa ikaithano ndetikagira guthii ndakarigithie kuguru utukona niguo nginya utangimenyerera ri niwe yatorigithia uria umire na niwe maramwetha iri-ini ya mucii guothe ndaroneka ndaramenyeka kuri uri ni madau kaira tu ndaturaga riu ndathiaga riu ri tiga igwe haha na kia ba tuti age mwathani agocwo good morning ndanyita message igi nioneka kuria ndu moire nduthi angi moya kibikibi mathiururuka mamukora kwa jirani ugi ona jirani matire ko marokire tene mathianga wira mamukora o hindi akinya tondu maidadi nyathiaga inamirire rimwe nyathia inamirire na riu tondu wa kuguru no nginya athie kahora angania ni kuma mucii gukinya kuu nita kundu athire na mathaa meri utuku githaka-ini agereire ku atuika ningi ku riu ri ndahoire muthuri arahona ndarathia riu no igua riu kuhona gwake ni kurehire karugano kangi arauma utuku thaa 10 nona kona uyu ngika ati ndurathia kana ndurahona ugithie maguru kundu kunene muno agireo ni hiti ukihota kura we ndi muthuri wina miaka 91 korari horo wao riu miaka 91 korara kana guthie watiriri katwari horo wa miaka muthuri uhuana atia ta uria arahuana gatete what ndarathiaga ti ati ni ki murore haha no uyu ni mukuru riu ndarathiaga twahoire arahona arathia guthie riu ndu uria urangenia ri ni kumagara nona kuguru kuu riu ni kumagara arikia kuhona ri athie thabari ya mathaa maya meri no cio no Ngai ndinauga ni uru ndiraigua no riu ngoria riu ri ndona kiama kiu kiaringwo muthuri anjiriria gwika atia guthie wega ni guthie wega githitia hone astembe yange niguo riu Ngai amukontrol atige gugithie utuku tondu riri agicwania na hiti na miaka iyo ari nayo ri no igwo rio augire atia Ngai wakwa uria unduragia ri niwe umenyereire riu ku athire ri gwatuika ni mutitu agereire kundu mutitu agithie guo cie guthiite gwake matiuma kuo akinya gukora matinda kora acaria gate handu njaikara Ngai uria utuhonoketie ri niguo na uria utuhete wira wa kuruta ri ni Ngai mwega rabu he message ndahe umuthi rucini ndigũkiuga nĩ tũkuonana ndona kĩoneki ithiĩte kũndũ na ngari ĩno na hauma njĩra ngwagĩrĩirwo nĩ kumĩra rami-inĩ ndĩmĩrũmĩrĩre na nĩ kũndwaraga handũ ngwendaga gũtonya itũũra no rĩu gatagatĩ-inĩ gaka rĩ ndakora mwanake ũrenda gwakĩrwo nyũmba eta architecture metagwo architecture arĩa mathimaga nyũmba na kumenya gũcora erĩ moka rĩ auma mwanake mũmbaruhia amera niĩ ndĩrenda mũnjakĩre nyũmba ihiga ĩhuana ũũ ĩkũhuanaga thimũ ũguo nona thimũ ũguo ĩhuana nona nyũmba icio twakaga gĩcagi ya bedroom ya riko na bedroom no ĩkĩre kitchen na bedroom no amĩona nyũmba ĩna futi ta 15 kũraihu ũguo haha ĩna futi ta 7 kana 10 nona nyũmba icio riu ni haria gwikarite anengera architecture aya makimurore nigetha mamwakire ri mauma athuri eri utongu muno marora mbica manjiria kumwika mathara mamunyururia sasa hii ni nini unatupea ndareho ho ni Kristo ndamakorerera ndiramenya aya
no urakirwo nyumba ndiramumenya ndamera atiriri ndamba ndathie ndahe mwanake ucio ndamwira atiriri gwaka nyumba ya muthemba uyu ri ni no ni Jenesa ndirona handu hariku no nicio nyumba iria twakaga nginya kanitha twakaga nyumba ihuana atia njeke ndaihu idea umire ku ndiwe yagire nie ungijuria ri no twakaga kanitha gaceke karaihu ona no kore mundu akite muico-ini wa brot nenayo agaka gaceke karaihu ni ta kabuti 20 guthie 70 idea umire ku I don't know ndaigua ndero idea yo ri ne ithanduku na andu ni mendete muno riu njirie muthuri uma kuheana mbica atiriri hii unataka kujenga hapa hii ina represent my saduku ya mtu amekufa saduku tengeneza shape ingine ona no ikorwo iri asko yo guo iganaine kama ni 50-50 riu amekune yago ri mamu enjoy muno na ndamera inyu mutireka wega tondu mwanake umurathekerera ri ndari no menyo uriku acio inyu mumurutire wira mutiga kumuthekerera riu ri andu aya ni njokire haria nguthia ndamatiga ni nguthia kumira barabara handu madongoria maria athuri eri marikia no madongoria umwe mana ngari athia ahinga bara haha no ri ungi ahinga bara haha haria ngwagirirwo ni kumira tondu bara ici ciuma ithatu nyumire highway ri haria ingigerire ndakora harugamite kirori riu ndoima maguru ndathie gwika inspection nduha he kirori gicoka ri nda decide kugera hari mundu umwe uma haha ndatindika ngari yake atonya mai-ini nigetha nani ndimurumirire niguo riu ndacoka na thutha ngithii kuingira ngari nderwo ni ngai riu ngai andeithia atiriri njira wa mitiga warumirira andu aya tondu ni arataku riu nona kuria makumiriria niguo kono igwire instruction ciakwa ri guku ndungigerire ungige o hau umirire bara nigetha utonye na guku ri ungioire highway otigire arame wathie riu message yuma atiriri aratari ni marahitithia andu na njira nene muno tondu saimo mahinda maria waneka uru ri wacoka kwirira ri no agutongoretie most probably gikwa ni arata influence ya arata iri iguru muno na ngai ni ararora kona andu ake ni marahitithio muno riu nderwo njarie message ino wako no wa decide gwika undu ri tiga guthikiriria andu niguo wako ni ngai urakuhe instruction thikiririo we Solomon ri atwirwo muthamaki ni ngai niguo agicoka agithie mbere ya ngai ni amuririe ungiendake Solomon amwirire atia ugi he ugi o wa gutongoria ciana andu aya weka atia niguo aheirwo ugi wa kuhota guthikiriria nginya butterfly kirwa muheani wa ugi no ni ngai riu nderwo hindrance ya maundu maitu ri ni rumana na andu aria turarumira tondu no uyu mwanake uyu ni nyumba ekwendaga gwaka agithie kunengera aria mamwakire ri ni andu akwamba kumuthekerera mundu angiguthekerera na uma na kioneki gikinyaniru ri ni njukire nderwo ndamenya tigai kumuthekerera nake ndamwira nyumba ino mithonde cenjia design wake undu ungi mundu uria wagire ni gukuhe instruction ri ni mundu uria uraigua report kuma kwa ngai ete include ndirenda kuhikania ndathie kuria pastor kana mwiritu uyu ni mwega we ni wiguite undu ucio we kuo muno ni common muno ndirenda mwiritu ngamba kumutwaria baba ni mutware kwi mami nyone kana ni mwiki ate teka kaja mukauga no gwa hadi ni kiwahutia riu ri ndamatumbe ndaheo ona riu ri ngwamba thie ate nguthie gutwara mwiritu kwi mami nigetha mami athimire mwiritu kana ni mwega niguo advice ici ri ni cihitithitie andu na ikamatwara kundu gutari kwega very true nona kamutugo gaka kandu maratunywo mbeca na migunda kanjiririo na mundu umwe na wara hotifi ingianjia kwendia migunda ndinangi uguo nyenderia andu raithi andu othe magicothiko ti othe magitunyanaga nona mba nene ni githiaga wega aingi ni ukona matunyana riu ri andu aingi mamecaga na andu aingi mathiaga uru muturire-ini na njira cia kuikahingicana itithiaga uru tondu ngai ndaguteithitie cithiaga uru tondu ni wathikiriria andu inu isaimo rekenjeri undu no rimu kana ndikiwari uria ngwaria tondu andu mahota kuona tari ugi for example unginyita mutumia waku atharitie ri mungitigwo inyuere nake no muiguane by the way mungitigwo inyuere nake no ngithikiriria andu andu moka kogurukaga Saimo ndathire handu ira muthuri murata wakwa urakoretwo na thina wa mutumia wake ucio no ndaramaka arakomboranyirwo nyumba ni mundu rume hau nyumba na hao ni ta haria bara-ini nginya
muthuri agoka na athuri magaikaraga makamutega makora kiuma nyumba yo akomboreirwo ni muthuri mutumia ucio ri ndaramaka mutumia ucio mena muthuri wake matihingicanaga ona kite macio mothe no arata moka riu he murata umwe wake ndiracemanirie nake iranjira atiriri nie ndamwirie ni mutumia ndangindagara kiuma riri ati ukagea kandagara no makwa mundu rume ungi twaria ri no igwo cio anjira ni mehia ndiramwira weri no tuone tari uru mundu ucio ekagwo muthuri ucio tugithii gutigana ri nakire anjira no maundu maria tuonagio ni atumia aya ri ni moru tondu nani ni ngereire kaundu-ini ka muthemba uriku no igwe ndari ate mario nake no aki advice aria angi aramonia gwika atia riu nie haha ngai anjira advice cia andu aria turahoya advice ri aingi ni gutute mareka atia maratute ungithikiriria thauti ya ngai ri ndungiura heka video kage nathikiriria haha Simon na ni nyenda guthie two-way traffic uranjirie rimwe ni njaga kuiga thiri ati kwenda video gaka ri kario ni muiritu uyu uhoro wigie Rigiji na president ndikwenda gukahingurira haha mitambo-ini no ni karitio ndu ningutumeire ugathikiriria ndinagathikiriria nyuma gukuigura I wish kabonge agathikiriria muiritu ucio araheana uhoro tondu ni Rigiji no ria ciuria nyingi muno nona riria agency ciarathirwo rita ria mbere muthuri ucio ari deputy president ri akomentire atia augire atiriri anake anyu maumira guku barana ciana ici cianyu ciumire barabara ri cithie ka demonstrate ri ciathie ku provoke muthigari na mucingo ra expect ke ora expect ke acoka muiritu ucio ni gatinie ucio tu onu wakwa no ni wa muiritu ucio muthuri ucio ari dio na heririo ihinda riake ritari ikinyu atia ari dio na ni heririo wira-ini ihinda riake ritari riku atia acoka uga atiriri kuri athuritwo giti kia kwao ri ndafufirire hakufanya anyway cio twatigo hau ati siasa ni wana Simon trauma irima tuingire muthongorima trauma irima tuike atia tuingire muthongorima na ucio ti murugamo wakwa ni wao ndati wakwa ni wa maono maria mari kuo riera-ini tondu twina kaundu gatari kega arume ni maratwitira guku niguo mundu arauma kwi mutumia wagathie kuri uyu ungi mundurume wi rimu right-ini kana cerebu utari muhonoki ri ni arume igana na koma nao ni atumia igana na koma nao mundurume cerebu utari muhonoki no igwa ndaugambu agikorwo kahe wira ungi magikoragwo naguo riu mwiri ri ni ta ikunia ria mboco ri tutsumu mwiri ni ta ikunia ria mboco na akti ya kwagana ni kuruta mundu ageire gunia yake ina mboco cigana atia riu ni guthire rathira basi ni gikunia gitigarite kindu Kawaturia ta muthenya wakwa niguo aturagia atiriri akwiraga twoya muguyo wa gibiriti kabiriti uguo taruta kamugwe ka mbere ka keri ruta no migwi urutaga ri ugatigwo na gikunia takataka ici ya cerebire ta cerebu guku ri aingiraga kuri akinyirira atigwo ki mbere ya Ngai ni kindu hatari atigwo ki Ngai arakuona wiki Biblia yuwa mundu komaga na mutumia wa mundu uri ungi ni pufate a introduceaga gwake pufate Biblia Google ungikoma na mutumia wene we gwaku ni maskini wa ihingura na wahingura waruta utonga waku wa uneana niguo andu makomire na andu ene guku guguthie atia niguo atumia makomire na athuri ene guguthie atia Simon ni turaga kihunjio ya kuhunjia tukahorera riu ndaheo message ino ri
nĩ njoire thimũ ndanjia gũ scroll ndera Ngai atĩrĩrĩ no nyende njige thimũ ĩno thĩ ndige kwenda kuona video nĩ thire ndige kwenda kuona TikTok nyambe horerie meciria makwa harĩa njikarire ũguo hurũkĩte nderwo atĩrĩrĩ mwanadamu sometimes relax tiga gũtengerania na maũndũ tondũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩongerera kana ũrutarute nĩguo Saimo Ngai akiuga ũmũthĩ nĩrĩo mũthenya waku ũgũkena wĩke maũndũ mothe ndagĩka ya mũico tũcoke tũigue Saimo ndarĩ kĩ nona he mũndũ mwa Njoro arĩ mũthigari wa borithi nĩguo no wa Njoro kũrĩa mũtumia ahikanĩtie mũthuri ũcio arĩ mũnene mũthigari wa CID akiuma gũkũ Nairobi magĩthiĩ gĩcagi arĩ na ngari kũu gĩcagi rĩ gũtirĩ mũndũ atagũrĩire njohi kĩrabu o ũrĩa wothe ageka atĩa akagũra o ũrĩa oka ageka atĩa akagũra nginya nĩ arutire mũcinga gĩcirabu oni andũ mũcinga ũrĩa oparĩtagwo aja ũndũ ũrĩa ũtetĩkĩrĩtio akĩmonia kĩrabu nĩ ndefu agĩcoka rĩ githĩ ndanyua njohi akĩra mũno wa nyina nĩ tũikere Nairobi nĩ tũthiĩ mũno wa nyina akĩmwĩra ca niĩ rĩ ũguo nyuĩte tũtige gũthiĩ akĩgeria gũthaithwo nĩ andũ othe ndaigana gwĩka atĩa gwĩtĩkĩra nĩ ekũigua oire ngari agĩũka wega mũno arĩa mũrĩu nginya agĩũka ĩka ithano nĩ rĩ bara ĩno ĩrathondekwo atonyire kũndũ na kũu thĩinĩ ĩka ithano ũtanakinya ĩka ithano he handũ he kamũharũrũka gakorwo na gakona na he mũkawa wĩtagwo Windsor ĩtagwo Windsor kana ĩtagwo atĩa Windsor motel umĩte na rũgongo ĩtagwo Windsor Windsor nĩ waona njĩra-inĩ ũtanakinya ĩka ithano ũtanakinya nĩ Kiambu Road ndĩrauga rĩrĩ Zambezi wĩtagwo kĩrĩa wĩtagwo Winda nona ukiuma na rũgongo rĩ ndĩhũraga kamũindo ikũrũka koya gakona kega gecama ũgĩtwarithia ngari nĩgetha umĩre karĩma-inĩ Windsor imwe no ũcoke ikũrũke ĩka ithano gakona-inĩ kau rĩ bara ĩno nĩ hingo ĩrathondekagwo ĩno bara ĩyo nĩ noguo ĩrakwo bara njerũ agĩtonya na kũu thĩinĩ bara ĩno ha gakona-inĩ agĩthiĩ akĩingĩra kũndũ kĩrabu akĩongerera njohi agĩũka kumĩra rĩ gakona-inĩ gaka rĩ aumĩrire na ndarorire ũrĩa ahiũria ngari akiumĩra mũno bara harĩ kĩrori kiumĩte na rũgongo gĩakĩtie matawa gĩa turera gakona-inĩ kau ti kũrũgama na ũtangĩkĩhota no rĩu ũgĩũka kumĩra bara wagĩirwo na nĩ he bara ya kumĩra okire oete barabara cierĩ agĩtiga yake ya kumĩra agĩoya ĩtiga ĩno ya gatagatĩ agĩũka taroka rũthingo-inĩ ahĩtũkirwo nake nĩ lori ĩyo no mũcinga wonekire harĩa warĩ ici ingĩ ciarĩ nyama-inĩ mũndũ ũcio mũthenya ũcio ũguo atindĩte mũkenu mũthenya wake wa mũico wa gwĩka atĩa tũnderwo nĩ Kristo atĩrĩrĩ kaĩ mũtangĩra nĩ kũhurũka ũtige mathĩna maingĩ ũtige maũndũ maingĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai arĩ na bata nakĩo gũkũ thĩ na Saimo rĩ ti ũtonga ũyũ tũtinyagĩra nĩ mũndũ the noblest person is he who serves the Lords mũndũ ũrĩa nona nĩmkũheana Nobel Prize of whatever ithitagwo Nobel or something ĩheagwo mũndũ ũrĩa ũkũrĩbĩte ta Wangari wa Maathai nĩ kũrũĩra mĩtĩ nĩguo environment nake ũrĩa ũheagwo Nobel ũcio ũngĩheo kĩheo nĩ Ngai Nobel ĩyo rĩ nĩ Kowaka yake rĩu rĩ Kowaka ya Ngai rĩ Ngai ndarenda maũndũ maingĩ Saimo na Ngai nĩ arabatara ũtonga witũ tondũ Ngai atanakũhe ũtonga akwendete rĩ nĩ ambaga gũkũrekereria njĩra oneka no ũtuĩke faithful na mbia nĩguo niĩ ndĩ mũira he handũ nderagwo nĩ Ngai rũcinĩ ndĩkayo ndĩna thĩna mũingĩ ndũ arĩa mũtumia arĩ disabled ciringi 20 wanaigua ngĩaria ndeto ĩyo thutha wa kũbauru rĩ thutha wa kũbauru Ngai nĩ anjĩrire rĩu rĩ nĩguo nĩ ngũkũhe indo rĩu nderwo atĩrĩrĩ hau ũrĩ rĩ wacemania na coka gũcihe kĩndũ ira rĩ nĩcio ndĩka nĩcio ũraborithi ũragwĩta rĩu rĩ Ngai rĩ nĩ akwĩhokagĩra nĩguo kenjaria ũhoro wa mũndũ wahũrĩra thimũ rũcinĩ na nĩ njũĩ nĩ akũigua video ĩno mũtumia ũcio ahoire na nĩtwarutire wĩra nake haha wa mũndũ mwana wake wahonirio watigire njohi ũmũthĩ ahũrĩra thimũ twarangia na nĩ ngwĩciria nĩtwarĩtie nawe na thimũ nake haha rĩu harĩ ũndũ ũngĩ ekwendaga tũhoere
ngai ajira roho wa ngai acawici ndimucirithie ndimurie ciuria na ndamuria mbeca ciuria cigie mbeca ndamuria atiriri na ndekere my sister agidiscuss undu nundu waku tondu niguo twikire ndanamenya niki giatumire ndimucirithie na njira nene uguo ndamuria riu ri ko athite kanitha kuri uthia mwana waku ahoerwo ri ungiathire na kindu kana ungiathire utari twaria muno anjira atiriri ni ekuruta kindu no for now ndari ndamuria atiriri tuge ameni nduri ngai akurathime anjira sa tuge ameni nduri ngai akuhe anjira uguo ni kuga atia na kindu riu ri ndamwira wira uria ndutaga ri Jesu Kristo ni atwirite tuthie tutikakue rigu tuthie tukaruta wira uriku uyu na nie Jesu Kristo akihe wira wanjirie riu ri tiga maira maria urutaga uri age no kanywa wira uriku uyu riu ndamuria riu ri uhuragira thimu ni ngakuera na tukaria wega muno no ni ngai u instructed ndimucirithie nduma endi wakwa to ndiendete na ndacirithio ndu itekwendaga tondu tukire handu hegie bia ndamuria kwa mwana ucio amutwarire kigongona-ini ahoerwo ri ni ungiathire moko matheri kana athie ajira na mutwara ndarutire 3,000 ndamwira ri tondu nitwaragia na mundu mukwaria nake ndagika 10 ni nyingi igio saimo ungihoya appointment kwa mundu tuge ni atwitaga kansora ri ni ndaiguite rimwe mundu witagwo Manikushi akiuga atiriri watu aguka kuri ni uheka uke unyone ni 4,000 riu ni ndi ndamwira ni riu twaragia na ndi ndamuria kiuria riu mano nduma naguo ndamwira sha ndamucirithia ndamuria riu ri kinyagia hau tukinyete ri Jesu Kristo ahonirie arutwo ahonirie andu ti arutwo sorry mwene acokire akimwira ni ndoka gucokia ngatho Jesu amwirire ate ndi hekaro-ini ukarute kiria kiagire kurutwo mundu ekirwo ndu agirirwo ni gwika atia ni guthi gucokia ngatho ngai ni anjira ndresi undu ucio tondu andu aingi ni marandithia thimu-ini na ni marekirwo maundu na matire ngatho matirahe hinya wa guthie mbere Jesu Kristo ndararia mbeca ni ndiraheo mbeca icio njike atia riu ni twehere hau riu irari vision ni no ngona nderwo atiriri I would rather ndakora ciana cokora ndacigurira kindu cingiria ni irari ndathie kugura marigo muiritu uria unyendagiria ri marakorwo mari maingi muno tondu marari marigo anga 20 ndamwira kata 10 weke buti ya gari ingine uniweke niweke hapa wajira ni mundu roya thimu na ni ndoima ri ndaikiraga kao cikangithambagia haha ngari ndikarite hau thiini ri hoka ihĩnjio ithano iria irogotaga nyua ndiuma na shughuli nacio nyuma thimu-ini ngai anjira riu ri ndaririkanio ni roho wa ngai aya ri wina marigo ndamoya riu ngari igithambio rire huragwo ri ndamatinia marigo 5 ndamanengere riu ri ndamane marigo 5 horo ucio wakinya riu ngai ni acoka ndeithia uria weka ri we ndunamenya no ciana icio ni ciacokia ngatho muno ngatho cieka atia ciakinya riu ngai roho wa ngai akanjira atiri ni turani ku relax saimo he blessings ciukaga igagukora ririo urelaxite utari mihango-ini ugie na ihinda ria gwika atia ku relax na no ku relax ni kuga atia waruta wira mathaa macio wagirwo ni kuruta ri wathie handu ri luxury iria tuthiaga ni undu wa miri ino itu ni undu tondu ta riu ri ni thaa cigana ni thaa 9 thaa 10 tigitie twendi dakika 10 ni njuge ni ngurite ranji kiri ni nyuire cai na indathi for example ingiuma haha ri jigue ni ngwenda kuinuka ri he ngoro ingi kunjira ni tene muno abotige kuinuka ngera handu fulani hau ndagera kwanza ni njirago hau ni ha hau agera ni ha yakwa indoragia puru-ini hau niho ngai arakwira atiriri run to relax tika kuhe mwiri ukiria giothe ureka atia urenda tondu riu ri ngai agitwira tu relax ri nigetha tutigakorerwo ni maundu na ngirutwo kaundu kau ri no uhinguragira video ndirahingura TikTok
nyoka tengeretie kiura nikirari kiura kana kafia something like that kanini no nyoka rari swift nyoka kora ri kana era to na atari kora na kana koro ni bia ri riria roni speed ire nyoka yukite nayo ri irakiririo rimwe na iratiga ku move nyoka irokire hitukite riu ri mithiire-ini yakwa ya niki gitumire nyoka yone bia ino ni movement relax ndingionirwo nderwo mihango yanyu ri nitumaga ringi mwage blessing tondu ringi ona tuthiaga kundu unnecessary ugacemania na nyoka icio cigakunyitira kuu riu nyoka riria yuhigire ri riria mbia yonire ni kwarunda ri yarugama nyoka yoka ikite atia na by the way ri ku support uhoro ucio ni andu matikoragwo na bata nawe riria matarakuona no mangihitia for example taru ringi ni ndihithaga muno ngaikara itari ndaumira handu ringi after 6 months ugathio kaumira ringi kuri andu-ini ugo ugacemania nao makaugiriria makuona ngai uhana hindi yo niguo riu thina uguka nirio koraga no akorio maundu ibas riu ri ndekora njikiritwo group ya WhatsApp ya muthuri urathie rita wa kanitha wa PCA ni ona ndiu no wa yake ndakora manjirite ku join ndoria riu ngai ri manyonaga mitandao-ini ni manjira join he mutumia ungi nake wiriga kuhurira thimu akinjira atiriri no ngwiciria kandamenya ni acokire kuherera muno ndoire thimu yake akinjira hey my brother guku missed call ndakorire gukuhuragira ngwenda uhe undeithie kuhe my brother thakame riu thibitari ngimuria ndiramuhe tau iyo muhe undeithie mwe mutumia ucio akinjariria igwa ni njuririe ngimuria ni ari brother ni ari sister akirenga thimu akathutha wa mathaa meri matatu akicokera akiona uria kuhuragira tiwe ahereire riria uhoro wikire atia ndakwirire mundu urahurire thimu anjita matina evangelist matina evangelist matina riu ri matini ya matini atiga mutumia ucio ni mwarimu ni ari mwarimu aranjaraga ni kancora riu ri mundu ucio agigwita riria anjitire ritwa riu ndaigua ndauthika wita uguo niki ndacokia ndamuhurira thimu nigetha amenye aratheka anja maybe no ukorwo ni shaitani ukwendaga ndirita mukinjuge uguo nigetha tugie na misunderstanding na nigetha ndukandeithie riu ri Simon no ngoririe thayu igira wagire ni undu wake ko urari wika ri ungirari na thayu riu ri ndiramuhurira thimu na ndiraona biu ni aranjiguithia uguo tigwe kwendaga no ni aratheka Simon ungianjiria kwariria mundu ugithekaga ndangigwitikia araria mwena uria ungi no tukiaria nake araria ciugo cia githungu nginya ingi ndiu ciugite atia riu ri andu aria marakugwatia ngoma ri niguo ni acio we urathie gukora mahinda macio urathie ni by the way ona taru ni kaingi ungihurira thimu o hindi ndokira ni ndioyaga ni ri ni njoyaga tondu riu niwamenya ndi utungata-ini riu wewe utungata-ini no he thimu he thimu thia kuoya thamiri yakwa ngaigua ndirenda riu nie ingithie kuoya thimu njigue thamiri ndirenda ni kweherera njehagirira riu ri ngai anjira uhoro wa mihango miiki ri to minimize. Well, this is Skymo Training Institute, and today we were doing a practical electrical, and we have Austin and majorly we were doing a connection on an ATS, automatic transfer switch. So it is a 3-phase, and we are having our backup here, which is solar and an inverter. We have the lithium battery, and on the other side we made a simple circuit to test the load, and under here we have our first or our primary source of power, which is AC. So basically what we are going to do, for now our ATS is off, and now Austin is going to power the first source of energy, which is green energy or solar. So switch on the inverter. So basically when when Austin will switch on the inverter, the ATS will turn to the backup side. Let me turn it off.
So let's redirect the arrow manually to this side. So now when we open the inverter, the arrow will shift to the right side. Are we together? Yeah. So let's do it. Open it. Yeah, that's mechanical or energy. And then when we switch on the primary source of power, the ATS or the ATS arrow will change from backup direction to the primary source of power. Please switch on the power. Is the connection okay? Yes. I think the connection is bad. Recheck again. Good. So that's what we are talking about. Now, when we switch off the primary source of power, the ATS will change from primary source to the backup source. Please do that. Good. So this is the mechanism we are talking about. So please, for more, visit us. Visit us at SkyMore website, and please join for more information and for more hands-on courses, majorly electrical and CCTV cameras, solar installation. Thank you. Bibilia yugaga mundu uri urathimagwo ni Ngai arathimagwo toro. Uguo Ngai angenda gukuhe tonga ri egukuhe wiki witoro. Maya mangi ni bidii na ni jitihada disikatai. Lakini Ngai agikuhe tonga akuheaga wiki witoro. Ndero tutige riri. Ni tutige shughuli ici nyingi ati ni nyumire haha ndona mathani maingi muno ndamenya ndikwamba kuinuka gwamba guthie Joska he murata wakwa ukoraga na hau koragwo na hau gicoka gukinya nake ri ngakoragwo ake ri anga ni hingo ngasi yathira na matire mbeca kaya uyu muhunjia ndukinyongere ngiri ndenda kuihuria ka ngasi gaka no atwaririra niwe taru na ikono indukira wari taru ri hindi ngi ndaumire o haha o uguo twatigana ndathi na ha Blue Springs uga ndirigite ringi guthie kubanga izana andu o hindi iyo ndakinya we ndukire igongona riakwa we fine no no nginya muhe kindu 3,000 guthie na hau aya no amenya ndae na kiria nake ino ndirakorire no wahuthira mbeca nginya ndirarigwo ni ki ngugiraga guku ni Ngai atwira tuhuruke na ni bana ni tige kunyitwo kiura gakabo bieno rirero ni tengeretio ni nyokari yarora ndingihota kura ni kuruga merekire atia niguo mutinoroka ikite atia uroko hitukite ungi stand still niguo ni ukuona Ngai Ngai era gaciana cia Israeli ni ndenda kwaria na inyue ri murugame mwithambe na mwitherie gutiri kuonana na athuri na atumia ni ndiroka thutha wa thiku cigana mateguthie stand still niguo ndi haha ni ndaheo ndagia na kahinda ga kuhuruka ni ucio ogwa mahoya ndathie na ikuru anga gwa Kimani ndani na wiki igiri ona ugicoka ri kanitha sadi nduri ihinda atiriri Simon ona ngihurira thimu ri ungihura thimu kuri ni githe nduyoaga ndioyaga oyaga waritie kana wetagirira njuge haro jetagire uge haro kai Ngai uyu atari ihinda ria gweterera ithuta atwira tugie na ihinda ria gweterera twi mihango-ini mu Simon na ndio kana ru amenya tondu tari rie rimwe ni nyumaga haha uguo ringi ni nguthie gwitu gicagi kana na ngathie tu handu uguo nga relax inu nginya ni hota gucokia meciria na thutha no kahota ku connect maundu maingi muno ukona he kundu njurite uguo ugathondeka urelaxite andu aria moi mugaga kumendia ngakumendi gwita kumedi ni gwita gori andu aya kumendi ati mundu ikarite handu ari wiki uguo ndarenda story nyingi ndurenda ndakora ukoraga weka maundu constant andu aya ni matwire mundu uria iriga kumendi kukwiragwo ni ciana ici wirigite kwihurukira ri behago geta kingihire muno ukiuma ihigania ni ndithire turutagia matuhuhu na gukubara undu utoima waku ndio akorie muhunjia unge kihunjia kayore thuti ici ndaheana ngimuhe thuti anga ithatũ anga inya atũraga hunjagia street-inĩ twaria nake tondũ ndirĩ ndagĩa na ihinda rĩa kũmũhe ngĩnjia niĩ no nyende rĩrĩ ũndeithĩrĩrie hote kũgũra mũithikiri tondũ nĩ nyendagia iria njoke kwendia niĩ ndiamũpromise-re ndainũka ngĩona mũndũ ũcio rĩ ngoro yakwa ndĩrĩ na breakthrough ya gũthiĩ kũmũcaria na mũithikiri ũcio nĩ ndambire kũũcaria mũithikiri wa frame igĩrĩ no ũcio
ndigatagatini ka umicaririe ngigua ni ndanoga ngiuga reke nyambe ndigaya na muithikiri mundu ucio riu turahuragira thimu andika nginya message riu toroega kari kau kanini ri ira ndiramukora handu akihunjia uguo twahunjagia street ini ndeciria ndimwaririe thamiri yakwa iranjira aca tigana nake ni maita maigana tugwa mitego-ini ni undu wa kurega kuthikiriria uria Ngai arauga Simon ni maita maigana wikoraga mitino-ini ugakoraga mutino ucio wa gukora na tari ni twario nae horo wa mundu hahora hutirio ni ngari ndoigua ngari iraumite garage ni kuinuka erekaga atia mutino ukagarire utareka atia ungikorwo ikarite handu hamwe ni gukorerwo ndungigukorerera riu ni twimenyerere riri uigua mundu akiuga nie ndiahurirwo ni mikora thaa 4 cia utuku ona maundu mamwe mekekaga ukeuria riu niki ndiragira niki ngwikaga ta imagine wa wirikia wira tauni waingira mukawa mwaikara na andu nginya thaa 3 cia utuku o riria ungiinukire thaa 11 riu ithuĩ tuhonokete na mundu ikarite wega thiini wa Ngai ri tuonekaga ta turi akigu to nie ndiũĩ rĩrĩa njĩrĩga gũkinya thaa 2 gwakwa aca nĩtarĩrĩa ndĩracereirwo haha niĩ thinacara ngoragwo mũciĩ ngore nyumba ngĩka atĩa nĩ hathara cigana atĩ ũthiaga nĩ gũkorwo nja ngwĩra mareke ngwĩre rĩu nderwo ĩra andũ marelax nanga nĩ gũbuca na mundu acarie harĩa hau iguano iganĩire wakinya rĩ ndiũhurũke tiga mathĩna maingĩ nona no ugie na wira to Simon woka ha ukaigua andu ri comfortable endo gutigana nakuo ungiona handu hau hataragwaka na no hoete ehera nima ukomboraga nyumba ukauga riu ndathamira ruiru no kaumaga kuria kungi utengerete wainuka gwaku ungithamira kungi kungi wathie niguo heago comfort niguo riu ndero ira andu mahuruke matige mihango mingi Ngai eke atia aya muthwari nyamu iria kana kwini wa njuki ni aumagaraga kwini ndaumagaraga ikarago hau arehagirwo ki irio aretwo iria njega arekagia matumbi maigana muthenya umwe ndioi makiria ya milioni matumbi maria marekagio ni njuki muthenya umwe ri ndioi ni maigana no science iho no tore no urore wone njuki no ndithiaga kundu kwini ndathiaga kundu arehagirwo irio ni aria matindaga makihanga guku no wika production iria nene arehagirwo mihango Ngai niki kiratumere kwini ahuruke ahote ku produce eni riu na president agikora ri mururi ndaramiti ni mari nona niguo oyo na mutumia agikora mururi queen honeybee can lay 1500 to 2000 eggs per day 2000 per day ti milioni ne ngiri 2 niguo ararekia ahurukite arehero indo cio kwirira hau na kindu kiria productive Simon ri nona ona nyamu ngwire egithie kuhitari ni ambaga ukiro ogwe thikirie kahe handu iraigwa movement niguo itari ranyitia thaha ikiraga ki igetera igwe kahe handu movement iri we wiriga gukira ri igwe thauti ya Ngai aikorwo nginya kuhoya ukoragwo ukiurio ririkia ri nduyu ona kuhoya ku no agirwo ni gukorwo te kuhoya weterere tondu riu ungiuria Ngai kiuria ri no tari ugithi waririe mutumia akwere gucokia iguaga atia ona ndiaragia ngira ona no ukiona ndingikiuria ringi yake gucokeria ni hakugia na engagement ndajuri nake Ngai ni endaga woria kiuria ri ugakira nigethe ndirakora nginya kuhoya ri ukuhoya ronyita kuhoya ona ringi uthiete ona fasting ya thiku imwe ni ume fasting wina mihango ta ya guthie ku no na kanitha ni hagirire ihinda na tande ni njigua muhunjia umwe etagwo Harrison ageka uguo na ndie ndamenya kana uguo ekaga ni kihoto kana ekaga na uma ni akinyaga kanitha-ini akera agakira kauga sasa ni wakati wa Roho Mtakatifu kunena ukireki silent gutiri nginya macini nginya keyboard nginya ki cikire kiweterere Ngai Simon Ngai ndangigukora mihango-ini enema aca angikorwo thakame yaku itengeraga uhuraga ngoro turaga uhurite ungiheo mai ni gukua Ngai nake riria wi mihango-ini ri ndagia na thaa cia gukwariria na Ngai ndendaga ukiaria akiaria utinde ukiuria ciuria no wambe ukire uthikire waga kuthikiria instruction ri ni ukura niguo ndiriga guthii handu ndendete guthondekithia cuma cia kwamba neti kana hama uguo tukibatithania tondu twathi kubatithania andu makaga gucenjeria nguo
riu ngithii ngigura cuma nigetha thondekerwo kanyamu kega ga kunyitithanagia ga kwa sembo nigetha ndaka sembo ngacoka ngoha gitambaya kiria ndina kio mwanake uria wathondekagira ri ni fundi na ni mendagia cuma mundu munini ndamuhe instruction ngimuhe muno tondu mwaria ri andori uguo akijira na unajua mzee umeongea sana na nimesikia ngigua ndura ngicoka guthii muthenya uyu ungi ndekite uria ndiramwirite na ni anjirire ni ndiraria muno ni aiguire aya riu ri no muguruki ithue ri niwe instruction iria ndamuheire aje unajua sasa mzee umeongea sana ukinielezea na nimesikia ngiroka guthii rucini ruru rungi wira ucio ndamuhete arute ndari ona hamwe kite uria ndamwiraga kimwira riu eri amurihite no uguraga cuma ukurio ucoke umurihe riba ni ona ngiruta wira wakwa uru Saimo ngurihaga umenyage no wana warutire ni nditathie kuhurirwo rubao randa ni mundu rwa guthondeka mbica icio ona cicuragio ruthingo-ini ndanathondeka ngithie guthondekerwo ri mundu uria ndatwarire rubao na rwa muthaitia akiruthukia na macini ya kuhura randa na ni andihitie riu akindora uguo akitia riu ndaruta wira wa buri ngimuria urenda atia ngimuriha mbeca icio andihitie 200 ndamuneire ni ndigikuriho no ngitura hau urutire wira wakwa urure no wathukirie njoke ngurihe reke nguonie Saimo ndathire gukombora nyumba handu ya kanitha ndakwanjia kanitha na hau haitu mundu uria ndathire gukomborera nyumba ri igikorwo ni marahetwo notice mathame hau ni ha KPLC akihenia ngimuhe mbeca cia mieri 3 andihagia 10,000 riu ri ndarikia guthie ni ronderirwo ni mundu ungi atiri hau hakiheanitwo notice mathame muthuri ucio ngimuhurira thimu akija riu pastor unajua mimi sitaki shida na wahubiri gari yako nitakurudishia pesa yako hari 40 ndamuhete 30 akijokeria 10,000 kimwira hizo zingine unitumie juu wewe ulijua una nidanganya ni no ndiamurandurire ringi ni ndiranduraga araikarire aranyandikira hey ndinamwariria ndamukirira no yareka uguo niki tondu nducio ni uramuria na ku thiini tondu ndareka uria kwagirire riu ri tukurutaga wira nawe na no wathukania na ni urenda ngurihe nditikihoti kwenda urenda kurihwo ndumurihe mutigire thina no mutigagira Ngai nikio koraga guku andu magithie guku uriga niki kiamurire na niguo nekata ari mundu wa bata ni utunyani wa tuindo tutari na kwe tai mundu uria endagia buciri akekira kamagnet na haha thiri wiciragia ria gathina uhuana atia ni ugakora murimu gukora mbeca icio ciothe cokanĩirie ri cikaguthoire bere mwene Ngai na agagukirira riu ni tuigue thauti ya Ngai na Ngai ni arauga tuhorere tutige ki ni mutumia ngioka hari ni aje ni hoita ndirenda muthuri miaka 5 tondu atumia nio mari tendency arume ni mara kuhinguka ndimwe wacaritie wina miaka igana ona tabotiga na mission icio cia muthuri wambe wihe kuiguana na Ngai ta mwaka mugima pastor ni kuhota decision is kuhota na wikarite miaka yo decision is yours decision ni yao yaku na tondu icio ya muthuri na mutumia ni njuragio muno ni andu ri mundu uri heawa mutumia ni Ngai akerwo no hoyo makorwo na misunderstanding yo tandu aya angi uguo ri no anjirie kublame onage Ngai tata kuhete no ni akite atia na he mundu ogire mandiko-ini kihiko ni kiri mathina makio ma o muthenya ungigua ndukwenda mathina macio ri tiga kuhikania nima he mundu ndika ni mundu rathiite igoti-ini akiuga githurano mwaka uyu no iki githurano mwaka uyu tutigitie wiki igiri to twi mweri wa 8 ndiyo niki kiratumite no ndiyo niki kiratumite mundu ucio uge uguo ndiyo yathia igoti-ini na riariko but all together ndari undu arari naguo wina kurio no kugeria gwiciria no hari undu ukaga ugakoraga undu ucio no amuburuga meciria no ni githurano no kigiriro ni moi wa kuire kanu maina wa utisi magithie kuhinga giku giake igoti-ini kuguruka baida riu giku kia moi urathi kuhinga giake ni kuri andu mathie igoti-ini oro uguo Saimo ugituika fanatic ri ni ukoragwo na thina munene muno tondu shaitani ri
ndarĩ itherũ nĩ ndiũĩ kana nĩ wagera handũ he mũgũrũki ũguo akaria ũhoro waku ũkona nĩ wama ũrona ũndũ ta ũcio kana mũndũ ona ũtarĩ mũgũrũki rĩngĩ ti mũndũ ũkũĩ mũno akaria ũhoro waku ũkona nĩ ma ũkona ũhoro ũcio niĩ ngwaria mũgũrũki tondũ nĩwe tũĩ na ngoma akũheaga ũhoro ũkona ũhoro ũcio mũndũ ũcio aria nĩ wa Ngai ngũria atĩrĩrĩ anabii ya ma na maheni nĩ ya gatagatĩ-inĩ gaitũ anabii ya ma na maheni theci kũmenya nĩ ũndũ wĩna hinya mũno no ũkorirwo thĩinĩ wa Ngai ndĩrĩrwo nĩ njikagĩrĩra tunjia mũno ndigae mĩtugo hau ti ndangĩingĩrĩra hunjia ti kwenda nyendaga nĩ ũrakwĩrire nĩ njĩrangĩtwo ũguo nĩ andũ aingĩ mũno atĩ nĩ nyikagĩrĩra hunjia ta itarĩ mũhunjia rĩu nĩ gũtũra ũguo wĩ wiki ndũrĩ hingo ũrĩthiaga handũ ũkaheo handũ akorwo ngũheo nĩ ũndũ wa kũiguana na andũ arĩa mirĩ reke twĩke atĩa ndũngĩona mũndũ wendete thiritũ ya arũme mũtumia ti mwega ũngĩona mũndũrũme wendete thiritũ ya atumia ti mwega ũngĩona mũtumia wendete thiritũ ya arũme ti mwega nĩ nyang'au mbũri ingĩtwaranaga atĩ ituĩke iratwarana na hiti caimo hingo ciothe ngorage ngari yaku no atumia mekuo hingo ciothe ngorage ngari yaku no arũme maikaire hau kanjĩra hatirĩ ũndũ mũrauga napenda story tu za wanaume shunga sana alafu rĩ arata ingĩ ta rĩu rĩ ngũheana ngerekano na mũndũ ũmwe tondũ nĩ mũmenye ndendetwo nĩ andũ Papi Nduru Ngaruya Ngaruya nĩ he hingwa rĩrĩtwa rĩega mũno thĩinĩ wa Kenya rĩu thaa ici rĩ nĩkĩ kĩrĩthũkĩtie nĩ ũhoro wa kuga tutamu ona atanauga tutamu mũtiamwendete nĩrikana igwagũire na gĩtĩ nĩ mĩtugo yake mũndũ mũkĩgu angĩkĩroneka ate mũũgĩ angĩhĩtia tumũre kanua rĩu rĩ too much of you involving yourself with people nĩ kũrehaga mbica ĩngĩ nĩ kuonanagia njaga ĩngĩ yaku itendekana gwĩka atĩa kuoneka rĩu rĩ personality waku rĩ ũrigĩrĩrie na gũkorwo ũrĩ mũndũ private no kire ona no arie no ũkorwo wĩ mũndũ private tondũ tarĩu no nyingĩre mitandao-inĩ na njarie ũhoro njoke niĩ ndirĩ mũndũ tũrĩanagĩra kana tũtirĩ ũrata tondũ the strongest man in the world is he who stand alone mũndũ ũrĩa ũrũgamaga arĩ wiki na Caimo ũngĩgacemania na mũndũ ũtendete maũndũ endaga gwĩkirĩra ti gũkĩge mũkĩgu nĩ kuona onire agĩka atĩa akiuga niĩ haha ndakinya rĩ reke ndĩkirĩre ndikwenda maũndũ maingĩ Uhuru arĩ mwaria agĩthurwo rĩu ndaragiuga niĩ rĩ ndikwenda maũndũ maingĩ no menye Uhuru arutĩtwo kĩrabu nĩ areyoneire maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa atongoria na nĩ Uhuru nĩ athiaga taũni enda Land Rover ya white na gĩkũbia gĩkepu agatonya cocoro-inĩ ana gũtirĩ mũndũ ũramũmenya aĩ wiki akĩenda kũmenya ũndũ ũcio ũguo hau harerwo rĩ nĩguo hahuana ũgakoraga ekĩrĩte kepu atonyete gatagatĩ ka andũ thĩiniĩ ũkamũkoraga ũyũ akumĩrĩire rĩrĩa athomire maũndũ akĩona kaba wega nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkira ũmũiguaga arathiĩte kũ thikũ ici nĩ hinya mũno rĩu ona ũrenda ũndũ wothe thĩinĩ wa society in fact ona ũngĩenda mũtumia ũcio wĩ nake ũkĩmwenda no atindaga ũmũcuhĩrĩire aca wamũinire nĩkĩ ona ũngĩtinda ũkĩmũcuhĩria ndangĩkwenda haya mũndũ ũrĩa ũgũtindagĩrĩra no nginya akorwo ena kajenda hihi enako we na mũndũ agũtindĩra mũno nĩkĩ wĩkaga kũmĩra we nĩ kũminimize rĩu rĩ haha nĩho tũrĩ nĩguo na tondũ ndĩrona ta kũrerwo ta kwĩna Elini ĩno ĩ mbere rĩ ndikwenda kuga mbura nĩ gũkua no nĩ tũhoe gũtikaure mbura ambayo itafagia watu mvua na mbura ĩno na matũigĩirwo nĩ Ngai tũtũhoyaga ĩgapostpone no ĩgatwarwo mbere no we kũringana na ũrĩa ũĩ niĩ nĩ ndĩndaurirwo nĩ mbura njĩra ĩno ngĩthiĩ Ruai ngaigua ta ingĩrũgamia ngari mũkĩra wa bara nĩ rũkorwo rwĩ rũĩ gũkũ ũkorwo kwĩ rũĩ atĩ kũrũgamia mũkĩra wa bara kana ũthiaga handũ ona ni ngari gũkĩrĩ kura mbura ũgakorwo atĩ nginya ndũrona haha mbere ũkamba kũrũga nĩ maĩ no kure mbura kuma Ruai gũthiĩ nginya Joska gũtuĩke iria andũ arĩa mendeirio mĩgũnda na kũu mekaga na gũkũ Kamuru na gũkũ Ruai rĩ watu Kamuru no na harĩa Ruai harĩa ndaraca-inĩ he mũtumia ũrokĩte akaiga XUK handũ akagũra kĩploti na akanyũmba nene mũno gũtirĩ kwaura akamenya arakoretwo hingo agĩra indo kuma na nja
aracirehe aracihũra kũracoka kũrũra mbere raurĩte nyũmba ĩyo kuma hingo ndokire rĩu mũthĩ ndakora ĩhingũrĩtwo ĩrendio itĩ gũtirĩ kĩndũ tondũ indo ciake irahũrĩirwo maĩ kũu arekora hatirĩ alternative rĩu na tondũ andũ no marahenia arĩa angĩ rĩ na nĩ tũkwendwo tũtonywo nĩ Ngai wa relax nĩ ũkũigua thauti ya Ngai no menye Shaitani nĩ athiaga mbere ya Ngai akoria kĩũria na Ngai akamũcokeria na Shaitani rĩmwe nĩ akiraga ũguo kũu ndarĩ ho agakira na ithuĩ nĩ tũgĩe na ũndũ ũcio wa gũtuĩka patient mbere ya Ngai nĩgetha nake Ngai rĩ atuonekere njĩra-inĩ citũ na ona handũ ũngĩteithia Simon mũndũ inindi rĩ Ngai rĩ Simon rĩ angĩona thwariga ĩhũtu rĩ nĩ amĩheaga nyeki tondũ nĩ nyingĩ ũguo nyamũ icio cirĩaga nyeki itirĩ mathĩna mũrũthi ũngĩhũta nĩkĩ Ngai ekaga auheaga thwariga haya Ngai rĩ no arehe thwariga yũke ciarĩre haha na akĩmenyaga thwariga ĩno ĩraciara rĩ nĩ mũrũthi ũyũ arahe irio who to blame God no there is nobody to blame tondũ Ngai ndũngĩ blame agĩka wendi wake nĩguo mũndũ ũrĩa ũkũrehererwo harĩ we nĩ Ngai rĩ ũcio ũkũrehererwo harĩ we nĩ Ngai wone nĩ aragũthumbũra mũno na nĩ arenda ũteithio rĩ ndũkanatige ũtamũteithĩtie tondũ nona kambuni ĩno ĩthondekaga mabati haha nĩ iguaga mabati marĩa meragwo reject maumaga kũ okuo nĩ nĩkĩ gwĩkaga mũndũ ũrĩa ũra macini-inĩ ĩyo rĩ nĩ batoni ahutagia ĩgacitama agathũkia ibati rĩmwe ũguo he mabati igana rĩmwe rĩ nĩ athũkagia rĩmwe nĩgetha ibati rĩa reject rĩoneke tondũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũgũraga reject rĩ nĩ amũheaga kĩndũ rĩu nawe rĩ Simon rĩ mũndũ ũcio ũrona arĩ na thĩna agĩũka mwena waku rĩ na nĩ ũrona nĩ arabatara gũteithio rĩ sometimes tiga kũmũiginwo tondũ kĩndũ kĩrĩa ndĩkĩtie kũmenya na kĩrĩa gĩkuo Jesu Kristo nĩ arĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ta mũndũ nĩ aroka arĩ mũndũ agoka harĩ ũrĩ we ũgeciragia no mũndũ wa kawaida mwĩnake na Simon ũtonga waku ũgakorwo wĩigĩtwo ha kĩrĩa wĩna bata nakĩo thĩ ĩno nĩkĩ nĩ ũikare wega thĩinĩ wa Ngai nake Ngai akũhe ũtonga tondũ nĩwe mũheani mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũrĩa wathire kuona Solomon tondũ arĩ mũũgĩ mũno rĩ nĩkĩ atakuĩte ũrĩa Queen Sheba hatirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo agĩthiĩ kũu arĩ na mwana ndarĩ na mwana athiĩ na indo ciake nĩkĩ agĩrire to ti mwana akĩgĩrĩte agĩthiĩ nĩ amenyaga nĩ mwana aragĩra aca rĩu rĩthio rĩrĩ we athiĩ kwĩ mũthamaki no ndarerwo atĩrĩrĩ mũthamaki ũcio no ena mwana waku wĩ ũmwe wa arĩa megũtuĩka atumia aumire na mwana kũ ũtonga wagũrire kĩ mwana we nawe rĩ kĩrĩa ũrabatara rĩ ũrakĩona through kuoya ũtonga waku igĩrĩre haha tondũ mũtumia ũyũ athire kuona mũtumia ũyũ arĩ mũtongu no athire kuona Solomon na nĩ Solomon akorwo twahingwo thuro ndarĩ gĩkarĩte atĩ agatuĩka nĩ mũtongu mũno menye ũyũ ndamũthira kũrĩ we na ngũrũri nĩ tũkũiguana rĩu rĩ ũngĩkona mũndũ nĩ Ruthi werirwo atonya magũrũ-inĩ ma ũrĩrĩ wekete nĩgetha akahika no ahikirio nĩ mũthamaki akĩrwo ona mũthamaki anyua ũthiĩ ũtonye magũrũ-inĩ make ma ũrĩrĩ nĩgetha mũthamaki ũkĩrĩ ũtukũ aiguĩre orie nĩ ũcio ũrangwatia ũrugarĩ ta thiĩ ũthome rũgano rũu Bibilia-inĩ ahikire mũirĩtu warĩ wa thĩna akĩhika kwa mũthamaki arĩ na thĩna akĩhika gwake kwa mũthamaki rĩu nawe nĩgetha one kĩrĩa tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũgia mũno Simon gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrĩa na anyue na gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũikara wega ta thikĩrĩria thauti ya Ngai tondũ Simon rĩrĩa Ngai arenda gũgũkosoa kana akuonie njĩra rĩ ndokaga rĩrĩa kwĩna inegene okaga rĩrĩa gũkirĩte mũndũ ũmwe erirwo nĩ Ngai ruta igongona ũnyite ng'ombe watũre maita merĩ wige mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩ mandĩko nyoni ũcige harĩa mũico-inĩ ũkire akirire agĩeterera Ngai mathaa macio mothe nĩ njũĩ ũguo harĩa akomeire nĩho Ngai ekire atĩa okire mĩhang'o yake ya mwĩrĩ eka atĩa nĩguo ohurũkaga rĩ na tiwe rĩu ndĩroria mũndũ ũrĩa wathikĩrĩria rĩrĩa ihigaga na ng'ombe rĩ
Aiko riu riri urahuruka wi thimu-ini ri. Was TikTok ri. Ino thimu ino niyo riu Ngai ambire kunduta nayo. Ta mige thi ta boti ko scroll. Twagirwo tumige kurene biu. No we na ti kumiga gwa gwitwira. Wire Ngai akwehereria undu uriku. Ucio. Tondu Saimo kindu kiria kiri thina. Kana gakwa kamutoto gaka kamujukue. Nikendete thimu muno na niko go scroll. Geka maundu mangi tutangimenya. Riu ingioka njigue ni mundu ni anoga goka igua ni aria na hinya. Ringi kararia uria katuni kararia. Ndimuna ebueka hiyo simu kidogo pumzika. Wachana na hii simu hapa. Enda upumzike pale. Tuangalie TV na wewe. Kali relax uko na meciria makone meka atia. To engage to niki ni technology. Ng'ania ni athie na ngari njega. Kai gwika atia. Ndakire muthenya ungiteciria ngugura mahindira. Scorpion. Tondu riri no muhaka tuthie na ngari iria andu aria angi mathie nacio. Aca. Ngigura Mazda andu matiari. Riu ingiendia ngari ici njuge ni ngucieheria. Ingigura mahindira. Ni Scorpion. Ni ngari njega. Ndiu ho digital yayo ndiu. Ya dithuru. Ni ingigura na no undu uria fani. No ndira kuria njero uma milioni 7. Tutengera gwita tanike. To mentality iria twagikirirwo guku. Kiria andu maratengerania nakio ri ni tutige gutengerania nakio nigetha murango waku uhinguke Saimo ri ta huruka uthikiririe thauti ya Ngai. Iyo ni message iria ndi nayo muthe. Niguo huruka uthikiririe thauti ya Ngai. Ngerekano eno mutumia ungienda muiritu muno akurege ri riria wamurega nikiekaga wamurega igwa anoga niguo wetikagira niweka atia riu muthe we na thina wa kuria na kunyua ni utengeranagia na maundu ungienda gukira thaa 5 kuri mundu ngikuria aca riria okira thinacara ugatengera guku guothe tutikirira Ngai aruga tumweterere na kurelax ni tutige mihango Wednesday kanitha-ini Saturday kanitha-ini nginya thaa 10 muthenya ni kwina ngwataniro kwina grupu akikwa riu ri tariu na ngurie ri tariu kanitha ri ni tuge no agura bathi ka wina ndonire kanitha wa PC mukawa wa Mombasa ukiendio mukawa munene beach maraheanire pay bill andu akanitha mateithiririe kuriha mukawa ucio uko benefit yo kanitha wewe urahe pay bill yake ege follow bese yetu kanitha-ini bata wacio ni uriku ora no urigo taro ni hakiri kanitha njui magika AGM wigua kanitha ikiuga mena milioni ta 50 account-ini na kwina atumia marararira ku Biblia yuga ati Saimo atumwo ri marehagirwo iro ikaigwo ha maguru-ini mao na niho anani egukwira niguo na indo ici ciarehwo ciothe ri cikagayanio according to the needs cia andu aria meko uguo akohe mundu tarihite school fees ri mbeca ici ciike atia arihirwo arutirwo gicunjia kia atia wakohe na rihi nituherie githomo tondu githomo ti nindi githomo ti sensitive ti necessity githomo ni luxury mundu uria wagite gia kuria ri ni aheo gia kuria ha mundu uria wagite gwa gukoma ri ni aheo gwa gwika atia mundu uria utarukirwo ni nguo ri ni aheo niguo mbeca ici turutaga kanitha-ini ni irutagwo cirutwo no no twagirire twathie kanitha Sunday Saimo muhunjia gakorwo arugite nginya irio cia kuria niguo tondu Biblia yuga mbeca icio tu celebrate twikaga atia umuthi uyu gatari go tane evangelist na ndikire na kanitha ndi pastor no gicunjĩ kĩrĩa neagwo nĩ andũ arĩa maheaga nĩ njagĩrĩirwo kũricokia he ũndũ ũkũnjĩrĩte atĩ mweri ũyũ nĩguo andũ marutaga kĩrĩa sacrifice rĩu kuma haha gũthiĩ nginya next year tũgathurana sacrifice irĩkĩ nĩ hĩndĩ ĩgũkorwo ikĩrutwo na ndũĩ nũ ũkũrutwo sacrifice we ndũĩ kana nĩwe niĩ ndingĩhotwo nĩngĩra kono ndĩrakwenda ndĩona ũrĩa ũthikĩrĩirie nĩ mũndũ nĩguo who knows atirĩ no na he gĩtiribũ twagĩa airĩtu aitũ moragĩrwo ĩtagwo ya BM what ya BNB around 2023 2024 ũhoro ũcio wĩho rĩu thaa ici ndũrĩ kuo mũno nĩkĩ moragwo nĩ nĩkĩ gwathiaga nĩ gũcokia ngatho thutha wa andũ kũheo itĩ ĩni nĩ gũcokia ngatho
ati nä ndä renda ngatho må njokerie tondå nä ndä rekire ona caitani onake nä etagia rä u kuma haha niguo gå thiä nginya tå gathurana rä u haha nä sacrifice irä igå rå na no nginya cirutwo regardless twende kana tå tiende sacrifice no igwä ka atä no irä rutwo na cirarutwo nginya nä ahunjia arä a tå hete gä tä o niguo nä mararoka kwaga ngogakora må ndå nä athiä kå hå rä rwo mbå gå ndäiguire må ndå mauga atä rä rä mwanake he njä ra yumä te atä New Star nä gathiä nginya kwa Freemason ĩyo nĩ gwĩkĩrĩkanaga na ĩngĩ kauma State House igoka na thĩ ĩngĩkauma parliament ĩthiĩ kũ where are we twĩ ha ndũraigua ũndũ ũcio ndaiguire mwanake ũngĩ akĩaria ndawĩiguire tene mũno niĩ ndaiguaga rĩmwe ndũru wa rũingĩ akĩaria na akauga nĩ Ngai ũmũhete ũhoro na ndikĩũĩ kana nĩ kũmenya kana nĩ kũheo kũheo gũtirĩ Ngai ũngĩmũhe ũhoro ta ũcio rĩu rĩ sacrifice rĩ marima macio nĩ hingo megwĩka atĩa megũthiio na wĩra nĩ ũkũrutwo wa sacrifice nĩguo wĩmenyerere ndũgakorwo we nĩ ũmwe nĩwe target na ndũgakorwo indo ciaku cieheretio kana ũndũ ũrĩa wĩnaguo weheretio sacrifice ĩkĩrutwo nĩ kwaga kwĩigua gwaku nĩguo Ngai amũrathime nĩ thaa cigana almost 4:30 Ngai amũrathime nĩguo wĩ handũ ũrenda gũthiĩ na Ngai ũmũthĩ mathaa nĩ ndathũkia no nĩ ndiũĩ we nĩ ũtanaiga mathaa makwa tondũ wanjĩrĩte njũke thaa mũgwanja nĩguo na nyuma gũkũ thaa mũgwanja Simon ndaigaga mathaa nĩguo ouga ũngĩmwĩra oke Inyanya nĩ aceragĩrwo no ndakiuma na ũru nĩ student anga nĩ mũndũ ũkire gũkũ ekwendaga kĩrathi twacoka kwĩ mũndũ ũngĩ nake ũragĩire accident o gatagatĩ kao no nginya tũngĩcũbire ti na ũru nĩguo no we menyera kũiga mathaa werwo nĩ mũndũ ũka Simon take njũrie kĩũria gĩkĩ na ti ũru rĩrĩa ũtahonokete rĩ mũirĩtu angĩakwĩrire thiĩ ũke hwaĩ-inĩ wekaga atĩa ndutaga andũ na maũndũ marĩa moĩ thiĩ ũke hwaĩ-inĩ ĩgũthiĩ ihenya mũno nĩ ũgũcererwo aca ndingĩgeria Evangelist ũngĩcererwo ĩricũkwo 0721 735 498 Evangelist Martin Ndongo. God bless you all. Thank you, tunawapenda sana, mkiwe na wakati mwema. Asante. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Juanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Mm-hmm. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a nice When did you join Skymo? I can't remember, but How was your journey? it was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there.
Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SkyMo. It's fun being in What have you SkyMo. learned? Many things. Good. Yeah, just come to SkyMo and see yourself. You've learned, eh? Yeah, What are you studying? videography and photography. As in film, kaa yote. Eh? So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SkyMo. I love everything that happens in SkyMo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah, tell us something. welcome to SkyMo. Here you don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia usiku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SkyMo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SkyMo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, aliza swali. Sema something. Watu wakam SkyMo. SkyMo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni to SkyMo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you going? last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Keara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SkyMo Creative Training Institute.
And guys, we're having fun. SkyMo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SkyMo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So Good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo. Studying media production and hopefully nita put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, loo ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SkyMo ni mali safe. Sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SkyMo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to SkyMo. Ziko kibao. Perfect. Bye. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambuda, and I'm here to help people come and join SkyMo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.